Thĩtio thogora nĩ thirikari na ihinda-inĩ o rĩu makahingũrĩrwo ceceni ya kũgĩra bataraitha ici hakuhĩ nao. Bataraitha ĩno ĩheanĩtwo na matanya ma atĩ mbura nĩ kura ihinda-inĩ rĩtarĩ haraya rĩũkĩte. Karo Kĩnyigo Mwaura nĩwe na riboti ĩno. Arĩmi kuma gĩcigo kĩa Moro marĩ na mwĩhoko wa kuongerera umithio mĩgũnda-inĩ yao thutha wa tabarĩra ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmarehera bataraitha ĩhũthĩtio thogora. Arĩmi aya nĩmekĩrĩirwo mũkana wa kuoya bataraitha ĩno ĩgũithĩtio bei na gũthiĩ kũmĩendia kũrĩ andũ angĩ matũũra-inĩ. Ni dhahiri kwamba hii fertilizer si ya kuuza zaidi ya bei ile ambayo imewekwa na serikali ya 3,500. Kwa hivyo wakulima, ukipata ile message kwa simu yako unakuja unanunua, na hairuhusiwi ukienda pale nje pia ukauze. Na sisi kama watekelezaji wa sheria na OSPD akiwa hapa, kama utapatikana unauza hii fertilizer huko nje, utachukuliwa hatua za kisheria. Currently, as the county government of Nakuru, we expect rainfall. Tuna expect kwamba mvua itakuwa hapo mbele, na ningependa tu wakulima wetu hapa Molo na Nakuru County waendelee kuhakikisha kwamba wametengeneza mashamba yao. Alafu kuna dams ambao county government inapanga hapo mbele tuweze kujenga, tukisaidiana na waheshimiwa wetu tuweze kuwa na dams so that it cannot depend on rainfed always. Hakikisho ambayo tunapeana kama halmashauri ya nafaka na mazao ni kwamba mkulima yeyote ambaye aliandikishwa na amepata hii voucher ya subsidy akija hapa atapata kuhudumiwa. Hau kabere arĩmi aya maragĩraga bataraitha mwena wa Elbagon rĩu makĩgunĩka nĩ gũkuhĩrĩrio nĩ ceceni ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Arĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mahinyĩrĩirio bata wa kũrĩma na njĩra cia kĩrĩu makĩria kwaga kũhũthĩra ndawa cia ũrĩmi nĩguo onao manyite itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ikinya rĩrĩ rĩkĩrithĩtio hinya nĩ mbunge ya kaunti ya Murang'a thutha wayo kũhĩtũkia watho ũyũ kũrĩa rĩu arĩmi mambĩrĩirie gũthomithio ũrĩa marĩrĩmaga. Victor Kĩnuthia ena ũhoro makĩria. Nĩ kĩharo-inĩ kĩa Ihũra taũni-inĩ ya Murang'a kũrĩa arĩmi a irio itiganĩte meyumĩrĩtie kwamũkĩra mathomo ma ũrĩmi. Thomithagia arĩmi kũrĩma irio citarĩ na ndawa cia chemicals, tũkamathomithia gwĩthondekera indo cia kuma mĩgũnda-inĩ, magakontrol tũgunyũ, magakontrol tĩri, ũkagĩa fertility njega atarĩ na chemical ĩrahũthĩka thĩinĩ wa tĩri ũcio. Njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩrahinyĩrĩrio kũrĩ arĩmi othe nĩ kũrĩma matekũhũthĩra ndawa. Kana nĩ ũhoro wa organic farming, ũhoro wa kũrĩma na maũndũ ma kĩũndũire marĩa megũkorwo magĩprotectwo nĩ watho thĩinĩ wa thirikari ya county harĩa twa launch mũbango kana framework. Ataaramu hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi maugĩte kwaga kũhũthĩra ndawa nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na kũhũrana na mĩrimũ ĩmwe. Mũrĩmĩre ũyũ wa organic kana farming kana agroecology nĩ mwega na nĩ ũkĩrĩte maya mangĩ ma GMOs nĩ tondũ macio nĩ tũĩ nĩ marĩ na mathara kana nĩ mathũkagia mĩĩrĩ na magathũkia ona environment. Gũkĩrĩ ũguo thirikari yũrĩtio handũ ha gwĩkĩrĩra irio cia GMO ihinyĩrĩrie mũingĩ kũrĩma na njĩra cia ũndũire. Ona tũgĩpromotaga agroecology nĩ tũrathaitha thirikari nene mũno makĩria, especially thirikari nene, nĩgetha matige gũtũrehere ũhoro wa GMOs, korwo mahota gwĩkĩra mbeca icio na ũtongo ũcio marĩ naguo marekĩra kũrĩa GMOs, mawĩkĩre mwena wa agroecology nĩguo tũngĩteithĩka, nĩgetha tũnine ng'aragu na tũhote kũnina mĩrimũ, andũ a gũthiĩ ũrĩmi-inĩ ũgũtũrehere ng'aragu, ũtũrehere mĩrimũ na tũkorwo twĩ ngombo cia andũ arĩa angĩ. Arĩmi arĩa magunĩkĩte na gĩthomo gĩkĩ nĩ macoketie ngatho. Arĩmi magerie mũno ũhoro wa cost reduction in production, nĩgetha agĩkorwo iria rĩna goro, tondũ thaa ici nĩ tũramenya nĩ ragũrwo na 52 shillings, no ũrakora o kĩrĩa arĩmi marahũthĩra no kĩo marona. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ, mũrĩmi amenye kĩrĩa angĩhanda handũ ha gũthiaga nduka-inĩ akanyihia ngarama ya ũrĩithi, nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe gĩkagĩrwo dairy miro-inĩ no kĩo gĩkoragwo mũgũnda. Koguo mũndũ no ahote kũrĩma dairy miro yake mũgũnda ena thara ena mahuti marĩa mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩcokereria mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ arĩa mena mawathe kwambĩrĩria taũni-inĩ ya Nyahururu.
Goko Top Care turaguthomithia mitaratara ya acokereria tugithie na mbere na ati ikundi iria cirumbuanagia na andu aria mari na mawathe ni ciambiriirie mihang'o ya kumandikithia. Mihang'o ino irongoreirie kugia na rekodi yao niguo kuhotithagia andu aria mena mawathe gukinyagira motungata mabata. Aciari aria mari na ciana iria ciena mawathe nimoretio matikahithe ciana icio miciini ta uria mwariki witu Peter Mwangi aratariria. Wiyandikithio uyu wa andu mari na mawathe ni ugathiririo ni ikundi itiganite iria irumbuanagia na andu taya makiuga aingi ao magaga guteithika ni undu wa kwaga kumenyeka. Andu aria mekura icagi-ini kana kuria migunda-ini mena mathina maingi muno to services ici nyingi cia thirikari tirata kumakinyirira ani andu marakorwo mena irita iritu muno nakuo wira witu wa kwirutira na guteithiriria nigetha andu acio mahokorwo makiona information makamenya thirikari irateithania naki makamenya kira mangiteithika nakio no ucio niguo wira uria twina guo muritu muno. Tauni-ini ya Nyahururu mihang'o ino itongoretio ni gikundi kia Nash Kenya kiria gitunganitie andu aria mari na mawathe. Murugamiri wa gikundi giki Kinyua wa Cira na MCA wa Nyandarua uria urugamiririe andu aria mari na mawathe Joyce Munyua magitariria bata wa mihang'o ino. Turehete washikadau kana andu aria mahusikaga hari kuregister andu aria mena mawathe mwanya nigetha mahote gutambulika maheo ibandi icio ciitagwo cia National Council nigetha kuria guothe mathie makihoya uteithio kana utungata thiini wa ofici cia thirikari kana ofici cia andu kiumbe kana mashirika mwanya makahota gutambulikana ati kweli ni mundu wina wathe. Exercise ino ni njega muno tondu noyo according to the Disability Act ya 2003 National Council of Persons with Disability no mahetwo mandate iyo ya gukorwo makiregister andu aria mena mawathe. Koguo ni kuonania mundu wothe utari registered ndoekaine thirikari na toria towe mifango yothe kifango ifangagwo kuringana na namba. Makinyiririe kuga ati kuri na moritu maingi maria andu aya macemanagia namo makiria matura-ini riu makienda thirikari cia matura guthugunda njira cia guteithiriria andu aria mari na mawathe ta kigina gia gwikuria na kandi cia urigiti. Kuri aciari aria othe maigite ciana ciao ringi makaigua thoni kana magetigira ni tondu wa maundu maria andu maragia iguru ria andu aria mena mawathe. Tukienda kumumiriria mumenye ati andu ni metikirire kumira aciari aingi ni metikirite ciana ciao uguo ucio tigarite akihitha mwana wake kana agetikira kana kamuiguira thoni agie na umiriru eyumirie. Bata wayo muno ni tondu gutire maundu ngikirwo ni thirikari uhondo konainie na uhoro wa tax exemption no nginya wambe wikwa medical assessment. Niguo kwiyandikithia mundu arabatara gukorwo na riboti ya ndagitari kuma thibitari-ini wa muingi ya kuonania wathe uria mundu enaguo. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Ateng'eri 1,200 ni mearikithitie kunyita itemi mahenya-ini ma thiku 2 maria magukorwo makihanika kiharo-ini gia Thika magitelefoni kiama kia mubira kia mahenya Athletic Kenya. Ateng'eri me ngumo na aria mareruta guteng'era mashindano-ini mekunyita itemi mithako-ini itiganite mbitĩka-ini cia gatano na Jumamothi kuma Thika. Mashindano maya magathie kaunti-ini cia Mombasa na Kisii mbere ya marehetwo kaunti-ini ya Nairobi mweri-ini wa 7 mwaka uyu. Mwanake uretwo Umanyara ni atumite kugia na nohoro munene wa andu kwenda guteng'era muno 100 meters na 200 meters na nikio muthe twina hit makiria ma 20 koguo ni andu aingi muno meumiritie guteng'era ihenya riu kindu gitari kioneka ringi. Kwa upande wa kinadada tumeweza kupata wanariadha wengi ambao wamejitokeza katika mashindano haya ya mbio fupi, na hii ni jambo la kujivunia kwa sababu Kenya kidogo tulikuwa tunategemea mbio za mwendo middle distance na long distance, lakini sasa mbio fupi imeweza kupata msisimko mkubwa kutokana na mwanariadha wa Manyala. We are not very good because most of the things we do by ourselves. You do like you are guessing or you go to YouTube. Reason we have less coaches. If you get one, like we have one, but she's also an athlete. Concentrating with you and her also on her event is also harder. So me like Sarah, I need to, when I'm going to do my workouts, I go alone.
I try to guess, what did I do wrong? So I'm trying to rectify myself. Na hau ni ho tũgũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũgĩtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro wa ũmũthĩ tũkũmũtiga na tabarĩra ya wathire kũ. Na ota mũtugo mũthenya wa Friday nĩtũkoragwo arĩ mũthenya wa gũkwega true story kana rũgano rũkoretwo rũkĩhanĩka rwama. No ũmũthĩ nĩtũgũkorwo na ngũrani kidogo tũtĩkĩrie rũgano rwa ũmũthĩ rwa true story tũgakũhe kiumia kĩrĩa kĩngĩ gĩũkĩte ya Friday ĩyo ya next week. Nĩ marĩko maugaga atĩ guoko kwa mũthogo gũkorwo gũkĩrĩra kuorio ũtigũkorwo gũgĩtheka. Na koguo mathaa marĩa kana ndagĩka iria tũhũthagĩra tũgakũhe true story tũgũcihũthĩra kũririkana Jeff Mwathi hamwe na family yake magĩthingata kĩhoto. Kiumia kimwe githiru tabarĩra ya wathire kũ nĩetĩkire mbuya family ĩmwe mwena wa Wanyororo B Bahati County ya Naikuru. Mwanake wa mũciĩ ũyũ orĩte na kwagwo kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 10. Family ĩno yaugire gĩkeno kĩao no rĩrĩa Charles Karita agacoka na mũciĩ. Angĩkorwo nĩ oĩ harĩ ũrĩ na nĩ oĩ ndirĩ ũndũ ndagwĩkĩte na tũtiahĩtanĩtie, ndagũthaitha mwana wakwa ũnjokere tondũ rĩu matukũ no gũthiĩ marathiĩ ndũkanakore nguĩte ũkangora ndĩ o muoyo na niĩ nguone na niĩ ngene. Kumania na hau thutha wa kũrekereria tabarĩra ya wathire kũ mĩhang'o itũ ya gwetha mwanake ũyũ ĩkĩambĩrĩria. Mũtumia no gweterera etereire mwana wake ona ndaramenya ũmũthĩ nĩguo egũcemania na mwana ũyũ. Uthuthuria witũ ũgĩciara matunda na tũkĩmenya na kũrĩa Charles Karita athire na mũhuhu ũgĩtamba itũra rĩothe rĩa Bahati atĩ nĩaracoka na mũciĩ ũmũthĩ. Ona ndarekirwo akinye mũciĩ, ngemi mbuna mbugĩrĩrio kuma oro kambĩ. Gĩkĩ nĩ ta kĩroto. Mahoya nĩmo mekwambĩrĩria kuona kĩroto kĩa mũndũ gũcoka na mũciĩ nĩgĩkinyanĩire. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Watulize moyo, furaha yao ikafika kwako. Hata baba huyu mama akapata naye furaha na mtoto wake akapata baraka. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Family ĩno irauga mũrigo ũrarĩ ng'ong'o nĩ mawahũrĩte. Rĩu no gĩkeno. Gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndagwĩtaga ũndeithie na rĩu kĩrĩa gĩatũmaga ũndeithie nĩ ũndũ wa mwana ũyũ wakwa wathire tũtarĩ ũthũ nake ona ũmwe nĩ tondũ nĩ niĩ ndamũheire mbeca athiĩ athũkũme eteithie no ndiamũheaga ore no ngagĩkena mũno nĩ tondũ wa Ngai ngacokia ngatho kwĩ Inoro na kwĩ Kibe na uthie oro ũguo thiĩte ũgĩteithagia andũ Ngai nĩ ũkũrathima. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno. Maitũ ndahotaga kũrĩa ndahotaga kũnyua na kaingĩ ona rĩrĩa wokire nĩ wangũrire tũtitiganaga nake. Anyona hingo ciothe mwakirire na mũtimenyaga mwana wanyu athire kũ. Ukabona ingĩ warigwo nĩ hiti. No rĩrĩa ndahũrire Simon Kibe Inoro ndaigua wathire kũ. Ĩtoro ndikĩrĩ ndatũraga wĩra-inĩ ngũruta 24 hours. Kibe nĩ anyitire thimũ yakwa na akĩhe thimũ ĩngĩ. Tũtirĩ twaga kwaria na Kibe wa wathire kũ kinya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na rĩrĩa tũrarutire wĩra nawe tũtigũtigithanĩria nĩ turonire njĩra na gũtũrĩte kwĩnduma. Mĩaka ĩyo 2011 ndathiĩte Nairobi niĩ nĩ kũigua njiguaga nĩ orire na ndiamenyire rĩrĩa orire na nĩkĩo itarĩrio ũhoro wake hĩndĩ ya interview. No rĩu nĩ ngenete mũno nĩ kuona maitũ witũ nĩ ahona tondũ atũrĩte mũrwaru nĩ wa mwana ũcio. Niĩ ndaigua ndakena mũno nĩ tondũ ndaremwo nĩ kwaria ndaremwo nĩ atĩa no Ngai nĩ ahe hinya mũingĩ mũno tondũ wa kũmuona tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndirarĩ na hinya ona mũnini tondũ ndirakiraga ngoria ndiraruga ngaita na no kwa mwana wakwa nĩ kũrarĩra arararĩra ndakira ngarora ngona rĩu hihi mwana wakwa aikarĩte atĩa rĩu ndirarĩ na meciria mau rĩu nĩ mathira Kibe na ndakena mũno. Marauga mena gĩkeno kĩnene kũrĩ ceceni ya Inoro TV. Twĩta kanitha tũkire gũkenanĩra hamwe nake nĩ tondũ wa mwana wake ũrĩte ihinda iraihu
gucokereria mucii na toria tukiwi thakame ni nditu kuri mai riu tukaigua ni wega tuke tunyitanire nake gikeno-ini kiu ni aturite no horo ucio wa gwiciria horo wa mwana wake na hindi iria angikiona mwana wake aigua acokwo ni thayu na ithuĩ tugakenera ho noro tukuga Ngai amurathime muno otoguo warehe mwana witu guku na twakenerera ni tuonete kundu kuingi ona aria marauma njira-ini citu tukona magikenererwo na ithuĩ tugagucokeria ngatho muno Bwana Kibe ni tondu wa gwitikira kuingira macinani guku macina-ini ni kuo thina uri ona kuri andu meguku magwetereire muno Bwana Simon Kibe mokite nginya na mbica ciao cia andu ao morire nigetha makuone to ni mona mwihoko wao wi muoyo mangikuona ni mamakire muno ni kuona ati ndi TV ni makiuria kai nyonete atia angikorwo nyina wa Maina ekuoneka bururi mugima nginya murimo riu uguo ri nie ndiakomire ngiambiriria na gitari ngicokerera Busia ngicokerera Gatundu handu hothe nie ngihurirwo thimu riu nie ona ndiakomire mburi urite na nioneka ni undu wathire ku wira ni murutite mwega Kibe na tuti twatigithaniria Inoro mukinyirio hau guko kura ukite andu acio atatu makijuria Kibe ena ku andu aitu ni morire na riu mari o haha meterire Kibe Inoro ikinyirio ro hau ithu tukanite tugacokeria Ngai ngatho na ni tukenete ni timu yaku yothe ura mwana ukanao ni matuhete gitio no kingenia ningi ugikenio ni mukuru na andu aya itu othe nie ndegotandiraria na my brother na andu na tuconora na tutinaconora ni Inoro ikorwo andu othe matiunaga Inoro na wathire ku na matigatigithukanirie because ino mundu wothe wi haha ni ekuona wathire ku ni arutaga wira hihi uraturaga na kumiaka iyo yothe ndacokia ngatho ukiona na andu aitu othe ona aria ngi matakinjui uthii ni thiangite tondu ona aria twakumire na guku umwe ni my brother ucio kire ho uyu no ni agicokire no ni na ndakiugire ni gugithie na mbere ugitiganira mwisho wa aremi ni ngithonga mbere ni ndauga ni guka kahingica na nini no ndirakiuga ni nguka ni andu ingi kunjira hihi mamu anyu ni aragwetha na andu anyu ni maragwetha ni uroneka nginya ko Inoro ariu urakioneka nginya diaspora guothe ahoya kurekerwo family ri kuu no ni ngirimaga hanini ni tondu ni ndamuria turi o haria githe kogu arari gutirari itonga nyingi muno na manyumba maingi mega muno no ndanamona ono guku tiri-ini uyu ono mami uyu wao atari kindu na no nie ndimwethete na ngamuona riu ndoiga Ngai ona aria mokite haha mokite ni undu wa kuigua uguo matiukite ni kuria na kunywa no ni kuigua mundu uria worire ni muoneku. Ningependa kuongelesha wale ambao wameenda mbali, niwaambie tafadhali, wazazi wakiwa wazee wanashikwa na pressure, wanashikwa na pressure na sukari kwa ajili ya watoto wao kuwakosa watoto wao. Ningewaambia yule yako mbali, tafadhali kubali kurudi kwa mzazi. Kwa ajili mzazi kama huyo furaha yake ni kuona success ya mtoto wake, au kumuona akiwa hai, au kumuona tu nini mtu bila kujulikana mahali alipo, sio jambo nzuri. Ningeomba tu kwa unyenyekevu niwaambie wale ambao wako mbali, kubali kurudi kwa mzazi, kubali kurudi kwa wazazi, kubali kujitolea tu uende waone wazazi tu, wajue mahali ulipo na hata wajue uko hai, na wajue tu nini kuliko kukaa miaka 15 kama Charles ambaye ameenda miaka 15 na hajulikani. Thutha wa kwagwo makiria ya miaka 10 riu Charles Karita ni areketie gucokana kwa mucii. Family ina gikeno, andu aitura na andu the mamui riu ekwao mwene wa Wanyororo B Bahati county ya Naikuru. Iyo ni tafarira ya wathire ku. Njitagwo Simon Kibe. Previvi, heu, ritare siria. Ewe eru mwe ori. Niki riu Prita.
urenda gwitwo mundu mugi ni tondu waki